Kuona riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki na thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ, ateti arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2027 matirarĩa marĩgu gũthagathaga thabarĩ ya kũrigithatha President William Ruto ona gĩthurano gĩtigarĩtie mĩaka 3 gĩtabanio. Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo. Ateti arĩa marauha mũingĩ kũinũkia President William Ruto makoretwo makĩarĩra gĩũthi kĩao na gwetha thiriti arĩa mangĩnyitanĩra gũtigĩrĩra nĩ mayũkia ũhotani. Ateti a nahau kabere na angĩ erũ nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria na kwĩmenyithania na mũingĩ rĩrĩ tamu ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere na gũtirũka na ngumo yake akahwererekera na gĩkĩro gĩtarĩ gĩthimi. Si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika. Thutha wa kũũrĩrwo nĩ mamirioni ma kura thutha wa kũingatithia ũrĩa ũrarĩ mũnini wake kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, President William Ruto aracaria arata a kũmwaũra mũrigo ũrĩ ngoro mamũtwaratwarie o agĩcaragia ndũgũ cia kĩũteti nĩguo kũmũhotithia gũkahotana gĩthurano gĩũkĩte. President aratunga ũrata na mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa akururĩtie thirikari-inĩ yake na kũmũgaĩra iturwa kĩhĩri hamwe na kũmũhũrĩra ndebe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika na mwĩhoko atĩ ahotana nĩakamũcokeria guoko na kũmũimbaimbĩria kĩondo gĩake gĩa kura. Athathaũri a kĩũteti marauga gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩega ĩndĩ kĩa gũkorwo no mwĩro wa ngoro. Tendawili! Tendawili! Mũthenya wa Kiumia Raila Odinga onanĩtie ndariri cia gũgakorwo irebe-inĩ akiũria ayuthi kũingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM nĩguo kĩama kĩu gĩkomba thirikari ĩrĩa ĩgoka. Athiriti a Raila Odinga moigĩte kĩama kĩu nĩ gĩkahũranĩra ũpresident na ũguo kũhwererekeria matanya ma President William Ruto. Ona akĩhũranagĩra gĩturwa kĩa AUC, Raila onekete kũnyitia ituri iria imũnyitaga mbaru na arĩ ona mĩaki ya ũteti ya gũkũ bũrũri-inĩ akĩoneka kwaga kweherera ũteti. The political movement that will start in this mountain. Thengia wa acio erĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ndarĩ aranĩrĩra kana nĩakahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ĩndĩ Januari ya mwaka ũkĩte nĩguo erĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera kũrĩ aikari a Mount Kenya. 202 will look like a joke. We shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. Thutha wa kũhagũrwo na gũtaũkĩrwo atĩ amwĩringĩrĩrio ndĩkinyaga ndu-inĩ, Rigathĩ rĩu nĩ gwetha aretha arata a meciria mamwe makĩbanga gũkonia President William Ruto rũkũngũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na tondũ ĩrĩ ngumo ĩrĩ mũrahi, Kalonzo Musyoka ũrĩa kwa ihinda akoretwo akĩnyita angĩ mbaru nĩ ũmwe wa arĩa maragwetwo kũnyitana na Rigathĩ hamwe na angĩ. Rĩrĩ rũrĩrĩ rwa Ikamba rũhikithanĩtio na gĩkundi kĩa Ngema na rĩu Ngema nĩ ya Agĩkũyũ, Aembu, Amĩrũ na Ikamba. Kalonzo ũrĩa ũrĩ rũru-inĩ aracaria iganjo harĩa haruru nĩguo he mbũri na kũrĩ Ngema aroneka arĩ na mwĩhoko. Kalonzo, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩ meyeheranĩtie na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũrĩa methaga gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Martha ũrĩa onake ũrecũrania kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident oigĩte kĩama gĩake kĩa NARC Kenya nĩ kĩratabania mogarũrũku ma rĩtwa na rangi. Oigĩte kĩama gĩake nĩ kĩharĩirie gũkanyitanĩra na angĩ gũkombora bũrũri. Nake seneta wa Busia Okiya Omtatah oigĩte nĩ anogetio nĩ eki naĩ magethage wega nao eki wega magethage naĩ na nĩkĩo ombĩte kamĩtĩ ya andũ 10 gũthũrima mĩtũ yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Omtatah oigĩte nĩ agakorwo irebe-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũkũmũgirĩrĩria mĩtũ-inĩ yake ya gũkũra na gũtongoria bũrũri. Oki angĩ arĩa marerĩkana kũmereria mata gĩturwa kĩa ũpresident nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Nelson Havi hamwe na angĩ. Ateti aya othe marauha ayuthi makĩria rika rĩa Gen Z kuona ayuthi nĩo makomba gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ayuthi makoretwo makĩrũrũngana thutha wa kũhũna thirikari ya William Ruto makiuga magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe ũtongoria mwerũ. Gũkinyĩria mwaka wa 2027 rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rũrauga ayuthi gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 34 magakorwo marĩ mirioni 17 na ngiri magana manana. Gĩtama kĩa 2027 no kwarĩrwo kĩrarĩrwo na gĩthurano kĩu kĩa gũgakorwo na ahũranĩri kĩrũndo othe makĩenda kũinũkia President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.